Hindi ya igongona ria gukunura muthikabu Karanja Kamiti kaunti-ini ya Nyandarua nikuo atongoria matiganite a makanitha matugiritie ikinya ria thirikari hari kuhe mbeũ njithi gutu na kuthikiriria mendekithia maria makoretwo makimathing'iriria. Atongoria aya ni matugiritie guteanirio kwa wabici iria itatamburitwo kiwatho na kweheria kigina ta wabici ya mutumia wa president, wabici ya mutumia wa munini wa president na wabici ya mutumia wa minister munene, na ho kunyihia mahuthiro ma thirikari honge-ini itiganite. Na president witu wa bururi uyu ni ngumutia muno kwa sababu alinyenyekea, ni enyihirie na akiona ni wega acarie dialogue, na dialogue no irathie na mbere na maundu mothe ni megutuika ma kwagirira. Ni moritie mutongoria wa bururi William Ruto gucenjia uthio wake wa ndundu yake ya maminista na kwamura andu mari na tha cia Kenya ngoro-ini ciao na makahota kurutira muingi wira. Thirikari itikire tu kurora mishara iria irariha aruti ayo a wira, tondu mishara ingiingiha muno ri mundu uri hinyirikaga no mundu uri hinyirikaga ni muruti wa igoti, na nikio urona magoti maingihite muno. Niguo kugitira uthukangia wa indo na miokura, atongoria a ndini moritie mbeũ njithi kuhe miario kanya niguo kwariria mathina maria mari namo na umendekithia mao mathugundwo uria mangikinyanirio. Na citu ni ciarutite wira mwega muno, ni gwacokire gukigia na andu maingirire gatagati-ini magithukangia mubango uria wari na ciana citu, makiambiriria kunyarira aciari aitu. No turi na ihinda ringi ria guthie tukiaragiria ciana citu nigetha ciana citu cirugame wega, nigetha ona ithui ene tutikanahitie twambiririe gukoco. Ni turanyitana ciiko cia kwaga wigiririkia thirikari-ini hamwe na ungumania ni menereirio guku atongoria makiurio kuhimbiria utungata mwega wa wira hamwe na kugitira witangi wa indo cia muingi. Mutongoria atige kurumburia muno maundu maria makiri make, na nikio urakorera bururi witu kwina upolanji muingi, ugakorera thiini wa bururi witu kuri na ufisadi muingi, tondu mutongoria a leader athurwo ni andu ararumburia maundu make handu ha kurumburia maundu ma andu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna.